Kayole makiri na mutungatiri na ni ekiraga nginya nguo na ni ari nginya na ngofia na ni ari kara ni ari itonyo riria rigomanu ria githomo na rikandikwo mutheru na ha mugongo na ndemu nene mutheru yari kanitha kuu Kayole na ni aruta wira mwega muno to Sunday no nginya thikũ ici ingĩ nĩ arakorwo nginya crusade no rĩu ahinga wĩra rĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩa wiki rĩ ahinga wĩra gũtirĩ mũndũ ũyũ ainũkaga kũ itindo ciake itiũĩ ho ũtukũ rĩ arĩkia thiĩ aruta nguo ĩyo rĩ nĩ areĩkĩraga rĩtwa rĩngĩ na agacenjia nguo icio agekĩra raincoat ya thigari agacoka agacenjia haha kandĩkwo Kenya Police na ararĩ nginya na namba yake haha ya wĩra agacoka agacenjio agatiga gwĩtwo bishop fulani agetwo Spider nĩraiguaga jeshi ĩkiuma ikombe-inĩ ĩkiuga Spider akoeria mani atũrĩge ahithĩtie jeshi Kayole na nĩ amanyitaga na mena ũngĩ bado eka ndengĩ mararu hena mũhiki mararutithania wĩra nake ũrĩa ũkoragwo mũtũmĩki wa kĩgongona ũtukũ nĩ maranyitanĩra akaga mũtũmĩki ũcio rĩ ũngĩheanwo gĩathĩ rĩ nĩ mũhunjia ũyũ rĩ nĩ ahũraga gakengere agĩũka kũmenyeka rĩ ani arathiĩte kũrĩa gwa puru akorirwo etia choku manida o magwete ha umeanguka wapi hata zao za kufuga si tu maundu tumwe watu waganu tumwe njuguna ri wi muini na Ngai ni akuhete uhoro ucio wa gukorwo wi muhunjia ri niki ningi kiratuma wende kuija na kura kanitha-ini ni ukiire andu you stole from them kuma kanitha-ini tondu namba wa nduri muhunjia tenu ni wewe muici umuthi uria makuneire kuria na kwenda ri they still robbery without violence. It is true. Ukichoka ningi kumatunyaga to begin with ukichoka ningi umaume thutha kanyamu kana mawehonokeria kuma kanitha-ini mani ati chario ni rahulda crusade mugaikara crusade ni Kayole nginya thaa 5 mani ikaingira fest ri ikaumira ikiumbe kieru oimwe mumba crusade mani ikamunyita na sabaya baza managi nayo kwa kego gatiriri andu meciragia ni kwimenyerera corona to ndirutaga barakoa mani Inooro shesheni hakuhe nawe.